Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe amemba a kĩama kĩa UDA kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na mũrunawe wa Ndia George Kariuki mũbango-inĩ wa gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. Mũmbunge Maingĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrehitha harĩ kwendia kĩama gĩkĩ kĩa UDA na marĩ nyũmba-inĩ ĩno na magũrũ merĩ, gũkũ mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga atĩ kũgerera mũrũgamo wao wa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ cianjĩrĩirie gũthiĩ na mbere. Atongoria makinyũrũria mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte atĩ matirĩ na ajenda o yothe ya gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, ĩndĩ no maheni makoretwo makĩhenia mũingĩ. Propaganda na mabeni cithiũrũrũkaga thĩ ng'ima muthenya mugima, kiboto gĩgĩkũma nyũmba na ithuĩ nĩ tũma nyũmba, andũ nĩ mamenye ma. Mũmbunge Maingĩ akiuga atĩ mũng'ethanĩro ũratũire ũrutĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere mahĩtia, ĩndĩ rĩu kuona nĩ irarĩkĩrĩra matirĩ na kĩndũ gĩa kwĩra mũingĩ. Thĩ wa opposition tũtirathiĩ tũrĩ andũ ma Mwea, na nĩ ũrona na nĩ weiguĩra. These are people who are proud of their ruling party na megũikara thirikari-inĩ na gũtĩ mũthenya ũgũka ũkie mume thirikari-inĩ. Tondũ tũngĩaga kũnyitĩrĩra andũ aitũ, twage andũ aitũ kũmahe courage ya gũkorwo me kĩama-inĩ kĩa UDA, tũgũkorwo tũkĩhĩtia, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩthondekete thirikari. Atongoria nĩ makinyĩrĩirie mũthingi wao wa kũnyita mbaru President William Ruto na kĩama kĩa UDA, na ũrĩa maugĩte atĩ ndũkwenyenyekaga. Tũtingĩtĩkĩra mĩbango ĩyo mĩega ũguo ya thirikari yũrĩre atĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ gũtuĩka tũtirenda kũrĩa andũ maratwĩra tũtigĩikare thirikari-inĩ. Ndĩreciria thirikari ĩthondekagwo nĩ ũndũ wa development ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.